Nĩ riboti ya kĩeha ya mũtino ũrĩa ũratigire andũ mũgwanja na nguraro njũru ũrĩa ũrakuruhanirie matatũ ya athii 14 barabara-inĩ ya Chuka. Kũrerĩkana atĩ thutha wa ndereba gũte mwerekera, matatũ ĩno ĩragũthanire na ngari ingĩ ithatũ nini na mũthia kũgũtha rũthingo rwa bengi ya Equity na gũthũkangia mĩrango ĩno hamwe na indo iria ihũthĩkaga wabici-inĩ. Ilikuwa imetoka stage ikiwa imebeba abiria, na wakati ilikuwa inavuka kuingia main road ili iweze kuendelea na safari yake, inaonekana driver alishindwa kuidhibiti na ikavuka ng'ambo hiyo ya pili ya barabara ikiwa na mwendo wa juu na ikaingilia mahali kuna magari zingine zilikuwa zimeegeshwa, ikaweza kugonga magari matatu ikiwa bado haijasimama, na ikateremka direction ya kuelekea katika Equity Chuka branch bank, ndio ikaenda ikaingia ndani ya mlango vile mnaiona pale, na hiyo ndio iliweza kuisimamisha. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, OCPD wa Meru ya mũhuro Joseph Kavo augĩte arĩa maragurarire marahanyũkirio thibitarĩ-inĩ wa Chuka na nĩ marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani gũkũ borithi magĩthiĩ na mbere na ũthuthuria. Mungu tunasema ya kwamba kuna maafa yote imetokea. Ni watu 7 peke yake ambao wamekimbizwa hospitali ya Chuka Faro, na ni majeraha madogo madogo ambao tunaamini watatibiwa na waweze kuruhusiwa kwenda nyumbani. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.